Tha ithatu cia utuko cihandite wega na ni mathaa maria ithuĩ tutaraga ithuĩ tuikaraga gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ngehoka muthenya waku watinda wega, muthenya wa gatatu wa kiumia gĩkĩ aria ni tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2021, na ngehoka maũndũ maku no marathiĩ na mbere wega ũgĩtiria muthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda ũkĩgariũra thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. No mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wothe, reke twambe tũmenye mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. Hamwe na maria tukuharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũtetera mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta igũrũ rĩgiĩ maratathi ma Pandora na marĩa monanĩtie arĩ na ũtonga wa mabilioni ma mbeca iria igithĩtie nja wa bũrũri. Andũ arĩa marenda kwĩyandĩkithia ta aikia kura gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa gweterera kwa ihinda thutha wa ABC kuga no mũhaka cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ wa kũregana na gũthurwo kwa mũmbunge Njũgũna wa Wanjikũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga kũrĩ na ũhotekeku wa bũrũri wa Kenya kũgũmĩrwo nĩ ikereka rĩa gatano rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ ĩkĩamũkĩra njanjo 252 mũthemba wa Johnson & Johnson. Na ekwĩrwo atano a wĩici wa ngari na arĩa nĩ atumia atatũ na arũme erĩ gũikio ngono taũni-inĩ ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nĩ thutha wa gũkobanĩrio na ngari ĩraiyĩtwo mwena wa Suera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ngakũnyita ũgeni na njĩra ya gũkũnyita ũgeni no ngwĩre atĩ nĩ tũhingũrĩire njĩra citũ cia kwaranĩria kũhetũkĩra kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya. Yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1, ona kana gwa 21182. Ĩyo nĩ namba itũ ya themethi ũnjĩre ũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ, na ũnjĩtĩkĩrie gwa kahinda ka ndagĩka 50 tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa gwatinda. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura Mwore wa Mũca ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateteire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa maratathi ma Pandora Papers na marĩa monanĩtie atĩ ũtonga wa mabilioni ma mbeca iria aigithĩtie na makambuni matiganĩte nja wa bũrũri. Akĩaria hingo ya tabarĩra ya rũcinĩ na ceceni ya MOFM, Raila Odinga nĩ augĩte atĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe gũkorwo na akaunti mabũrũri-inĩ ma nanja angĩkorwo ũtonga ũrĩa ekũigithia kũu nja nĩ ũcokanĩrĩirio na njĩra ya kĩwatho no ti ya ungumania. Mwandĩki witũ Mwara wa Gunya no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa kũhithũka kwa maratathi ma Pandora na marĩa manĩkĩtie ũtonga wa mabilioni ma mbeca iria bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta igithĩtie makambuni-inĩ ma nja wa bũrũri, mĩrũgamo ĩtiganĩte nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ atongoria makĩruta mawoni ngũrani kũringana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Ũhithũrio ũyũ ũrĩa watabanirio nĩ kĩũngano kĩa andĩki a mohoro ma ũthuthuria wonanĩtie President Kenyatta na andũ a nyũmba yake marĩ na ũtonga wa makĩria ma ciringi bilioni 3 makambuni-inĩ ngũrani ma nja wa bũrũri, na gũtuĩka ugĩte gũtirĩ na ũira wonanĩtie atĩ bamĩrĩ ya President Kenyatta egwatĩire ũtonga ũcio na njĩra ya Google, ũndũ ũrĩa harĩ ndũmĩrĩri yake President augire gũteithĩrĩria hanene harĩ kũrehe ũtheri wa ũrĩa atongoria megwatĩire ũtonga wao. Sioni kama kuna shida kuwa na account katika nchi ya kigeni, ijapokuwa ikiwa kama imekuwa ni ya fisadi, ijulikane wewe ulifungua hiyo account lini, ni kwa sababu gani, na pesa ambayo imeingia huku ilitoka wapi. Kwa hivyo mimi na hakika kweli itatoka. Uhuru tayari amesema amefurahi ya kwamba yale yametolewa, na yeye akirudi ataongea zaidi. Odinga ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya ndereti na andĩki a mohoro a ceceni cia Kalenjin nĩ augire we ndarĩ na akaunti ciothe nja wa bũrũri, gũkũ akĩũria arĩa marĩ na indo nja wa bũrũri meyumĩrie kĩng'ang'a-inĩ angĩkorwo indo icio macionete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mimi najua nimekuwa kwa serikali na nimekuwa kuna inaitwa temptations mingi sana. Wafanya biashara unakuja kwako
wanakuambia ukifanya hii na hii utapata hii, utawekewe hii huko. Na mimi nimekataa. Niambia wewe ni shetani. Kama vile shetani alikuwa anajaribu Yesu. Yesu akamwambia enda mbali shetani. Mimi sina chochote. Mimi niko hapa Kenya tu. Natembea na Wakenya. Odinga nĩ ongereire kuuga atĩ ũma nĩ ũkeyumĩria igũrũ rĩa andũ arĩa mahithĩte mbeca cia mũingĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Gũkũ ningĩ akĩũria ũthuthuria wĩkwo kũrĩ mawakiri arĩa marĩ na ũtonga mũnene ĩndĩ ti wao nĩ atongoria nene thirikari-inĩ. Mimi nataka kila Mkenya ambaye ako na mambo kama haya ajitokeze. Na wengine wanalindwa na mahakama hapa. Pesa wameweka huko nje na hiyo pesa imekoma huko. Kiribotera Kameme TV jitogo maura wagunyu. Aya baba nĩ aregire kũigithia ja. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũheani wa njanjo ya COVID-19 Ndagĩtarĩ Willis Akware nĩ arutĩte mũkana akiuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa bũrũri wa Kenya kũgũmĩrwo nĩ ikereka rĩa gatano rĩa mũrimũ wa COVID-19. Akware haugĩte atĩ njĩra iria bũrũri ũngĩtiria kwaga kũgũmĩrwo nĩ ikereka rĩrĩ no wa Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo oro ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mũkana ũyũ ũheanĩtwo hingo ya kwamũkĩra njanjo makĩria ma 200 mũthemba wa Johnson na iria iragũrĩtwo nĩ thirikari ya Kenya rungu rwa mũbango wa COVAX ta ũrĩa Wanjiru wa Boro nake aratũtambũrũkĩria. Thikũ nini tu thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yongerera ihinda rĩa curfew na thikũ 30, Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema kumana na ũhotekeku wa bũrũri gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ikereka rĩa gatano rĩa COVID-19. We are just going through the end of the fourth wave, and as we've seen, the first wave led to a higher second wave, led to a higher third wave, and now we can get a higher fifth wave. This is the time to get people vaccinated. Vaccination is for prevention. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ũheani wa njanjo Ndagĩtarĩ Willis Akware, mũingĩ kuma icigo cia Nyanza na Western ũndũ ũmwe na kaunti cia Kajiado na Narok nĩ marekururia gũthiĩ kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ ũyũ. A county like Kameme with an eligible population of 1 million people who should be vaccinated, the fully vaccinated are only 20,000. Likewise, Homa Bay, with an eligible population of 600,000, only 10,000 are fully vaccinated. This should be concerning to all of us as Kenyans. We now have enough doses. With this delivery, we now have 6.5 million doses. On Friday, we will be getting almost 1 million doses from various countries. So we have enough doses to ensure we reach 5.8 million. Kenya ũmũthĩ nĩ yamũkĩrire njanjo 252 mũthemba wa Johnson na gũkinyĩria njanjo 393,600 mũthemba ũyũ iria gũkinyanĩria na rĩu igũrĩtwo nĩ thirikari gũkũ ciringi bilioni 14 ikĩigwo keheri-inĩ nĩguo kũhotithia thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũra njanjo ici. We know that there are challenges in terms of production, but that these are being solved, and therefore we are hoping that in the coming weeks we should be receiving more doses of Johnson & Johnson, which will drive our vaccination program much faster. Maya mokĩte orĩrĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na ũrĩa ũgĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ augĩte ya Kenya marĩkoragwo makĩamũkĩra njanjo o mwaka nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gwĩtiria morũrũ ma COVID-19. Gũkinyĩria na rĩu bũrũri wamũkĩrĩte njanjo milioni 3.5 kũrĩ Kenya milioni 4 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 thirikari ĩrĩ na matanya ma gũkorwo ĩthecete njanjo andũ milioni 1.8 mũrigo rĩu ũgĩtigĩrwo a Kenya gũkorwo makĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩkĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ
kuri na uhotekeku wa ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini guthii na mbere na gucoka na thi na ni kumana na namba nini ya agendi aria makoretwo magicera guku bururi-ini riri mwaka ukirie kuinekirira na undu uyu ugikuruhanio na njira nene na mihinga iria mabururi matiganite magathikite ya kuhurana na gutherema kwa murimu wa COVID-19 kuringana na riboti iria yarekereirio muthia-ini wa mweri wa gatandatu mwaka uyu honge cia ugendi ni ciathire hathara ya muigana wa ciringi $4 trilioni 4 mwaka-ini wa 2020 na 2021 na Wambui wa Njuguna ni aratathathaurira ici koretwo uri mutugo mweri-ini wa 11 na Dithemba oro mwaka biacara ya ugendi kuharahuka na kugacira thiini na nja wa bururi. Ruhonge ruru mwaka uyu ona gukiri uguo ruroneka gukundera kurumirira mikana na mihinga iria mabururi maingi magathikite ya gucera bururi umwe nginyagia uri ungi niguo methemane no gwati ucio. Find that our trade are really keen. They are a lot more focused in terms of how it is that they can ready themselves to be ready to receive potential visitors, and are also making the required changes within their businesses to be relevant to these travelers. No kuringana na murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ugendi guku bururi-ini Betira DL mitaratara ya kurigiriria ugwati wa murimu uyu ni nginyagia irumirirwo guku agitariria uthimani no heani wa njanjo ni imwe ya maundu maria meguteithiriria ruhonge ruru gucokereria na kwarahuka ta miaka ya hau kabere. Our numbers are below 1 million. I will also expect it by the end of the year it will be slightly below 1 million. But yes, this is our initial opening up of the country, and not only Kenya being a safe country, but also countries that are the source markets have not opened up for their people to travel. And over and above that, we are very being flexible in terms of being able to adapt to the environment and the various aspects that happen within the environment that affect the industry. Minister wa ugendi guku bururi-ini Najib Balala ni oritie anyiti itemi othe sekta-ini ino kunyitanira agikindira ati ni gukoretwo na mitaratara ya kugacirithia ruhonge ruru na kwa muhiano uheani wa maritwa kuri njogu. And we are already partnering with the private sector. All the naming has been done by the private sector by paying $5,000 per name. So we've already collected almost $150,000, and our target is to reach $1 million. Kuringana na riboti iria iriga kurekererio muthia-ini wa mweri wa 6 utharara kwa ugendi gucungiriirie hathara ya makiria ma $4 trilioni 4 thi ngima gatagati-ini ka mwaka muhituku na mwaka uyu wa 2021 ona gutuika uheani wa njanjo uri na mweneni wa ruhonge ruru gucokereria. A lot of Kenyans come out with their families to enjoy the destination. Domestic for us in the past 3 years has been an area of focus because we've seen a steady growth in it. This growth we believe will continue. Handu-ini ha Kameme TV aya cio nä mwandäki witå Wambui wa Njuguna na hihi we wä rä ga gå cera rä by the way onakorwo no Kenya kana nja wa bå rå ri rä ga rä yandä kä ra kå hä tå kä ra njä ra citå tha ici å guo ndärenda twambe tå ikä rie tå guthå ke kå rä a marigiti tå thå kå mathå kå me coke tå cokererie tå thiä na mbere na må tambå rå ko witå wa mohoro. Manze, kante sasa? Empress mambo. Umeshindaje? Leo nadai mtura mbaya. Buda boss. Hey, Ricky. Sini wewe, sini huyu. Sini huyu. Sini huyu. Wewe si unachezanga loto? Kabisa. Kabisa eh? Basi wewe ni shujaa. Changamka, cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ela kampuni ya Gichimu Housing Development Limited. Toa kodo gwetagwo Makongo. Toda utwara emwe ngomo kinya kula kile mambogo.
Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyitanitie Garissa Road na Kangundo na ni ho mugunda witu ri. Yes, murere ndakinya ngure ndoka very fast. Ndahetoka tauni karetwo ndonyo sabuku na gaikaretwo chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona buloti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira. Na guku buloti cia makire ma 300 no ithu turakwenderia 280. Tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ya Lexo petrol station. Gineland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. I'll have the honey glazed pork spare ribs, home fries, Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50/100 iria iri kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi shiri farafaraini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki town. Urenderio 200,000 wagura cash kana 250 wariha na installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio ingĩ ũrĩhe o kahora. Ũhoro makĩria hũra thimũ kana wandĩke WhatsApp namba nĩ 0707 177 177. Doc, sichapia story. Wasi, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũratwarana hamwe na ithuĩ na we ũtũcagũrĩte wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro tũthiĩ na mbere. Tambe tũingĩrĩre hanini ciũgiĩ ũteti na andũ arĩa marenda kwĩyandĩkithia ta aikia a kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu mahota gwetangĩrĩra na nĩ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC kuuga matikwambĩka mĩhang'o ĩno kuo nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na gũcagũrwo kwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njũgũna Wanjikũ wambe ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Aikia a kura 40,000 nĩo maratanyĩtwo gũkorwo makĩandĩkithio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mũmbunge ũyũ Njũgũna Wanjikũ akiuga atĩ marĩ na guoya wa ũndũ ũyũ kwaga gũkinyanĩra angĩkorwo cira ũyũ ndũgũtuithanio na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. Ngari wa Kamau atinda akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Michael Buru nĩ mũikari wa gĩcigo gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ aratũtarĩria ũrĩa areharĩirie gũcenjia ceceni yake ya gũikĩria kura kuma Naivasha nginyagia Kiambaa mweke ũrĩa atarĩ arona kuna mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ ndĩrĩrambĩrĩria. Wega tũheo ihinda tucenjie kura citũ na arĩa mateyandĩkithĩtie metĩkĩrio gũkĩregister. Kuga atĩ matirĩ kuo me within Kiambaa no tondũ matinatarĩkana wikia wa kura indo iria ciao mabatiĩ gũkorwo makĩneo ciatwarwo kũndũ kũngĩ. Thengia ya kamĩtĩ ya IEBC kũhingũra mũrango kwa ihinda rĩa thikũ 30 kũrĩ mũndũ ũrenda kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura guothe bũrũri-inĩ na oho kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũcenjia ceceni ya kũrĩkagĩria kura. Mĩhang'o gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa nĩ gagaĩte
kumana na cira ũrĩa wahandirwo wa kũregana na gũthurwo kwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njũgũna wa Wanjikũ. Rori wakwa niĩ ndĩtaka Wanjikũ kana kĩama gĩakwa kĩa UDA nĩ ũhoro ũrahuzika andũ na aikia a kura a Kĩamba, tondũ rĩrĩa mweke wa kuoya kura waga na nĩ tũĩ resources cia thirikari igayanagwo na wĩingĩ wanyu, aikoro mũrĩ aingĩ ũguo nĩguo muonaga resources nyingĩ, koguo andũ ao ti kuga atĩ matirĩ kuo me within Kĩamba, no tondũ matinatarĩka na wĩikia wa kura indo iria ciao mabatiĩ gũkorwo makĩneo ciatwarwo kũndũ kũngĩ. Gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩ na aikia kura 60,020 na IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia aikia kura erũ 40,000, ũndũ ũrĩa ũngĩrambatĩririe namba ya aikia kura nginyagia 136,020, ũndũ wa kũmakania arĩ atĩ amwe ao nĩ mambĩtie kwĩyandĩkithĩria icigo-inĩ ingĩ. Mararũgama constituency iria iturigicĩirie nĩ manjĩtie gũtake advantage, makoya anake aitũ kuma Rwaka kuma Kuria Gaciĩ manjie kwĩregister kũrĩa gũgwĩtwo Westlands, mũndũ akaheo 200, no na maregister kũu tikuo makoragwo, tikuo makomaga, tikuo marutagĩra wĩra, koguo kĩrĩa mareka rĩ nĩ andũ arĩa angĩ marathi kwĩmbia kĩondo kĩao, no ithuĩ Kĩamba tũkanjia gũtigwo twĩna resources nini no twĩna population nene. Gana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IEBC kaunti-inĩ ya Kiambu Irene Mutai, ĩno nĩ ndeto maramũrĩka na nĩ mekũgathĩka mĩbango ya kũigana ya ũrĩa mũingĩ ũyũ ũkaheo mweke ũngĩ wa kwĩyandĩkithia, ona gũtuĩka atongoria mwena ũyũ marauga haha hatirĩ na ũtheri. Wa Kiamba tunawaambia by February, the latest ni February ndio tutaanza kuwa register, because saizi tumefungwa na law, election law, hatuwezi break the law saizi kwanza kwa register na it's against it's an illegality. Cira no ũkĩrĩkia February, macoke ya maigũ matinaiganĩra nyingĩ matocokia appeal, koguo no kuga tũgĩthiĩ ũguo tũgũthiĩ tũkorere general election gũtarĩ kũroithio voter registration kana matarĩ maroithia kura, koguo no harĩ no ũhoro wa kwenda kwaranĩria na atongoria aitũ a Kĩamba nĩgetha arĩa mahotetwo metĩkie. Gĩcigo gĩa Kĩamba o ũndũ ũmwe na gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa IEBC yaugĩte ndĩkwambĩka mĩhang'o ya kuoya kura, ona gũtuĩka mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Wanjikũ wa Kĩbe nĩ atũtarĩirie gĩcigo-inĩ gĩake ndeto ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũtuithanio. Hatirĩ na ũgwati wa kwaga gwĩka voter registration Gatũndũ North, na nĩ ĩrathiĩ na mbere nĩ yambĩrĩirie. I've just talked to the ARO mahana ũgũkorwo ũgĩthiĩ mashinani kũrora ũrĩa wĩra ũrathiĩ, na every sub-location nĩ ĩrĩ na kit ya gwĩka registration. Rĩu ihoya rĩa mũingĩ wa Kĩamba nĩ arĩa mahandĩte cira igoti-inĩ marore nyota ĩrĩa arĩa mateyandĩkithĩtie marĩ nayo na mamakwetha nĩguo matikahingĩrĩrio nja wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ. IEBC ĩkatũhingũrĩra ihinda rĩngĩ rĩa mweri mũgima rĩa andũ a Kĩamba kuoya kura, tũtigatigĩrĩrwo. Andũ arĩa mena cira ũcio na ndĩmathaithe mũno tondũ ũyũ ti ũhoro wakwa, andũ acio tũtige kũmauma mweke wa gũthurana kana wa gũikia kura kũrĩa mangĩenda. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ ũteti thĩinĩ wa kaunti cia ũkabine naguo nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a rĩrĩa atongoria ngũrani marageria kwarĩra karata ka ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie wega na nĩ thutha wa mũnini wa President William Ruto kwamba hema yake kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok na kũrĩa eranĩire kwarahũra wonjoria wa Akenya aikĩro ciothe cia thĩ, gũkũ nake gavana wa kaunti ya Kajiado akĩgĩa na gĩikaro kĩa aikari a Kajiado na ũndũ ũmwe na Kisii, na arĩa maugĩte atĩ nĩmekũnyitanĩra gũtigĩrĩra marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgoka. Kimani wa Ngũnjiri na ũrĩa gwatinda ũteti-inĩ. Kĩmera kĩa ũteti rĩu nĩ kĩarahũrĩte icigo ciothe cia bũrũri, ateti makĩarĩra karata ga ithurano cia mwaka ũkĩte, na kaunti cia ũkabine cititigĩtwo na thutha mĩbango-inĩ, na watongoria a ikĩro ciothe makĩonekana kũmereria matakura thĩinĩ wa kaunti ici. Na gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũnini wa President William Ruto nĩ ambire hema mwena wa Kilgoris thĩinĩ wa kaunti ya Narok ĩrĩa hakanĩte na kaunti ya Kisii, kũrĩa agĩire na gĩikaro na aikari na atongoria mwena ũyũ na kũmerĩra kwarahũra wonjoria wao angĩgaikarĩra gĩtĩ kĩa president. Lazima kwanza tuongee vile biashara ya mtu mdogo anaweza kusaidika, asipigwe na jua,
asiumizwe na mvua, asifukuzwe na askari, asihangaishwe na Shylock, wasihangaishwe na mambo ya Fuliza. Nake gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ni ageire na giikaro na gikundi kia aikari kuma kaunti cia Kisii na Nyamira aria maikaraga thiini wa kaunti ya Kajiado na kuria maiguithanirie guthii na mbere na kuhunjia thayo na urumwe, no ningi uteti wa githurano kinene ndunaga kwiyumiria. Ole Lenku akiuga ati ni ararutithania wira na atongoria angi niguo gutigirira ni umwe wa aria magathondeka thirikari mwaka ukite. Soon decision time is calling in 2022, and unless we work together, we face the challenge of not forming the next government. We are all desirous of being in the next government, whether at the national level or at the county level. Jamii ya Mkisii katika eneo la Kajiado tuko namba 2 kwa wingi. Ni kusema kwamba tumepita hata wenyeji, tumekesha biashara nyingi pale, na kwa hivyo tungependa sana kujua serikali ni ipi ile inakuja kuchunga mali ile. Giikaro giki kia Lenku na atongoria a kuma Githii giukite ciumia igiri tu thutha wa mucemanio ungi wa atongoria kuma Githii matongoretio ni minista wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i aria macemanirie mwena wa Isinya kaunti-ini ya Kajiado. Mucemanio uyu ugicoka kurumirirwo ni ungi uria urahanikire muthiaini wa kiumia githiru na Matiang'i no ari kuo. Ishara riake rikionanio ria kura cia ukabine cirekirwo mathabu riu. Na watu wetu wa jamii ya Mkisii tumesema kwamba tutakuwa nyuma yake. Hii ni baada tumeulizwa na viongozi wetu wa Kisii wale wakubwa ambao wako serikalini. Singependa kuwataja majina, lakini tumekuwa na mikutano ambayo imetuelekesha kwamba serikali ya Ole Lenku imesimama na Mkisii, na tungependa pia na sisi tusimame na yeye. Of importance for now is for us to come together as Kenyans, regardless of our tribal differences, our party affiliations, and say Kenya is for us to look after, and the same applies to Kajiado. Kuringana na mathabu ma kamiti ya ithurano na miaka IEBC, kaunti ya Kajiado yari na andu 11,267 aria mandikithitio ta aikia a kura mwaka wa 2017, nayo Narok yari na aikia a kura 341,761 na ona gutwika mathabu maya ni matanyitwo kwambatira thutha wa kurika kwa mihango ya wandikithia wa aikia a kura iria irathii na mbere. Gavana Lenku na murunawe Samuel Ole Tunai wa Narok mathurirwo na tigiti wa kiama kia Jubilee, na uguo guthondekwo gwa kiama kia UDA rungu rwa Ruto nikionereria ati kwaya gugakorwo na ngumuthano hiu gatagati ka Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga thiini wa kaunti ici, na uria ukaguneka na kura cia muingi wa ruriri rwa ukabigo kuringana na uria muingi guku ukuiguithio. Hiyo kazi yote lazima iendelee baada ya sisi kutengeneza serikali mpya ijayo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Tugithii na mbere, thi yothe igukungwagira muthi wa andu aria mari wathe wa kwaga gukura kimeciria kana cerebral palsy. Aciari aria mari na ciana ici na ni matariirie ihinda iritu na riria aingi ao makoretwo makigerera kumana na king'uki kia murimu wa COVID-19, wagi wa motungata ma bata na maria ciana ici cibataraga o muthenya, hamwe na aciari ingi gukorwo matekuhota kuhingia mabataro mao ni umwe wa nditi iria igwetetwo uria makoretwo makigerera hingo iria mararera ciana ici. Riria thukuru ciahingirwo kumana na king'uki gia corona, aciari aria mari ciana ciri na wathe wa cerebral palsy maiyukirie kibarua kia warimu na ureri. Triza Muroki ni muciari uri na mwana uri na wathe uyu, na oho no murutani thukuru-ini wa ciana ici, agitariria ati ni hindi maracokereirie thukuru. Kuma hindi ria COVID yatangathirwo nyingi ni cikoretwo mucii, tondu na riria iria ingi cierirwo icoke cukuru, citu tutingiambire kwamba gucicokia cukuru ni tondu no muhaka tungiramenyire maundu ni magiriru cio. Ota Triza, Catherine Denya ari na mwana uri na wathe uyu, agitariria ati riria thukuru ciahingirwo na ciana igicoka micii-ini, kibarua gia kumarora gikoretwo ari kiritu, akiuga thengia ya gukorwo aciari aingi matari mawira, gutire mundu ungi ungihokera ureri wa mwana uyu.
Ndio shule zote zilifungwa. Sasa huyo mzazi anakuwa na shida mingi kwa sababu maybe kama ni mfanyikazi ameenda, kazi yako umekosa, shule imefungwa. Hakuna ile utaweza peleka mtoto mahali upate lishe ya kila siku. Chakula chenyu cha kila siku kitapungua. Kwa hivyo ikawa yani ni familia mingi zilipatwa na shida. King'uki gĩa corona gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa ceceni nyingĩ kũrĩa ciana ici ciamũkagĩra motungata ma mwanya ta kũnogorwo ciĩga cia mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gũcoka na thutha maũndũ-inĩ ngũrani marĩa makoretwo magĩthomithio. Nĩ kũrĩ clinic mathiaga cia kũrorwo maũndũ ma neuro, kinya clinic icio ingĩ nĩ ciahingirwo. Kwa hiyo mtoto kukosa matibabu, amekosa therapy, huyo mtoto anarudi nyuma. Maybe alikuwa kuna kitu alikuwa achieve, lakini hataweza. Ona kũhanoro ũguo gũkũ thukuru-inĩ ũyũ, arutani marĩ ihenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ciana ici gũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, ũmũthĩ makĩrugũria motungata ngũrani marĩa arutwo aya mangĩhota kwamũkĩra o gũkũ thukuru-inĩ. Ile mafunzo ambayo tulikuwa tunawapatia kwenye tulikuwa tumeachia, kama ni therapy, kama kuna mtoto tulikuwa tunafundisha kwenda msalani, kukula. Tuko na wasichana wakubwa wenye wanajaribu kufanya hii kazi ya beadwork, kutengeneza mats. So tunajaribu kwenye watoto walikuwa wameachia, tujaribu kuwafundisha tena, tuwaregeshe kawaida ili waendelee na hiyo kazi. Ona thengia ya mathomo marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra makoniĩ mawathe ngũrani, kũrĩ aciari matarĩ metĩkĩra kwĩyumĩria gũcarĩria ciana ciao ũteithio ũrĩa ũrabatarania. Specifically, what we are telling our parents, cerebral palsy is just a health condition, just like any other. But if our children get early intervention, the condition is manageable and the child can live full life. Yothe ĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa gũkũra kĩmeciria. Thĩna mũnene ũrĩa ũhithũkĩtio nĩ kwaga gĩthomo na njĩra itiganĩte cia kũmateithĩrĩria kũrũnga ciĩga cia mwĩrĩ nĩguo kũhota gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Waduru. Fotio ya Ngina wa Waduru ajitekeria yambe tutware thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria mũtambuko wa mohoro ma Kameme TV nĩ ũgũthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũnene. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. The meter starts again at 0. Fires across goal, and Sterling's header beaten. Shinda kama shujaa mwezi huu. Jishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya Lotto Mega Jackpot, draw kubwa zaidi nchini Kenya. Si hayo tu, kuna shilingi milioni 1.5 ndani ya Mashujaa Jackpot Jumamosi hii. Ama ujishindie a brand new van. Kuwa shujaa na Lotto, linganisha nambari zako 6 za bahati, ujishindie zaidi ya mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hihi no ende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Twacokereria thiini wa mutamburuko witu wa mohoro na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura utuko wa muthenya wa umuthi ngihoka na uranyandikira ukinyihia hwae kaingi haitu makoragwo makiria thaici uguo na ngikorwo nduri urakiambiriria kuria no tene no uria nginya thaa 4 no wakiria ukamikaga sure no anina ndagika 30 utathiite toro. Kiriro kia arimi iguru rigie marihi ma thi muno ma bonathi ya mwaka uyu riu no githiete na mbere na arimi makiorotwo rugamiriri wa ruhonge rwa KTDA ni undu wa kwaga gukorwo matangikiire thina uyu no na kuhana uguo ruhonge ruru ni rwiteteire na njira nene rukiuga ati thina uyu ugumeirwo na kana ukinyaniirio kuona ati no hingo arugamiriri ero marambiriirie wira wa kurugamirira ruhonge ruru. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi niwe wina riboti ino makiria. Thogori ya macani ikoretwo ihiuhitie ndereti makiria hari umithio wa maciaro ma murimi undu uria mwaka-ini uyu wacungiriirie nginyagia kuhagurwo ite-ini haria rugamiriria ihinda inene ruhonge-ini rwa wendia wa macani rwa KTDA. Ona kuri uguo thogora makiria wa bonathi nduri uragira riu arimi kuma ituri ciothe magiikia mateta kuna bonathi iria makwamukira mwaka uyu ni tanyitwo guthie thi. Twita arimi twego twakinyiririe muno tondu twana mwirigiriro munene muno ati mbona cio ni kuma na njira nene thutha wa reforms cia munya. Kinyua Makara ni murimi wa macani kuma kaunti ya Embu agitariria mwihoko ria marari naguo ni urugamiriri mweru indi riu mwihoko wao kirie kumauma. Twanengero ciringi 27 na mwaka uria muthiru cia ciringi 30 kindu riu tukarigwa atiriri mwirigiro twai naguo rurathirire twita arimi turoretie ku. Ona kuri uguo rugamiriri wa ruhonge ruru ni uhoete ihinda makiria ria gucokia murimi kigina muhuko. Rainja uria niwe murugamiriri wa githikia macani kia rukuriri akiranira ati no mwaka uyu murimi akwinyita ruthia kuma reform ciaretwo tutwathurwe mweri wa kana kintu tiavotire gutonya ofisi twatonyire ofisi mweri wa mugwanja koguo benefit cia reform ni cirambiririe mweri wa mugwanja na ni tura promise arimi mwaka ukigie kuthira ni makarivwa mbesa mbega. Kuringana na Enos Jeru uria ni mumemba wa bodi ya KTDA riu rugamiriri mweru wa bodi ino kirie kurikiririo thorimi wa mathabu ma ruhonge ruru makiria hari uruti wira wa urugamiriri wa hau kabere ni gukorwo kwina kindu gitagwa asset recovery no after audit ino yekwa ni tondu wa indo iria cionekire ithukangitwe ni atongoria aria maikuo na kavinda kauga kinyaga asset recovery indo iria igocwa ciendua mbesa cia murimi igacoka gucokua kumucokerera. Akiaria kaunti-ini ya Kericho kiumia kihituku minista wa urimi Peter Munya ni ahoire ukiriria kuma kuri arimi akimahe kiraniro kia umithio wa gwitira mwaka ukite toria mutongoria wa bururi eranire kuri arimi ya macani. Mwaka tunaenda because sasa utakuwa ukilipwa sasa ile bonus yako itakuwa imeenda juu, utakuwa na nguvu. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru. Bataru wa Mwangi nĩ ngatho. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Gĩkono Maragwa kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahoete thirikari kũrũgamia wĩiti wa gĩko mĩgũnda-inĩ yao makiuga atĩ rĩu nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ mĩrimũ mĩingĩ ya gĩthũri, mũtwe na nĩ kumana na kũgucia ndogo ĩrĩa rauma kĩara-inĩ gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩrauma gũkũ. Aikari amwe maugĩte atĩ ngari ĩrĩa rĩu ĩkuonekana ĩgĩita gĩko mĩgũnda-inĩ yao no gũcina megũcina gũkũ makĩũria rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrũgamia ũheani wa marũa ma ngari ici. Wangũi wa Mũirũrĩ riboti ĩno makĩria.
Gũkũ nĩ itura rĩa Gĩkono Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aikari makoretwo makĩgirĩka kumana na gĩko kĩrĩa makoretwo magĩitĩrwo mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagithia toro kumana na mĩhera mĩũru na wĩingĩ wa ngi. Na kuona aikari aya nĩ makoretwo magĩkayana matione wa kũmaigua, rĩu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrũgamie rori iria ikoretwo ikĩrehe gĩko mwena ũyũ, kũrĩa rĩu mehĩtĩte gũcina rori iria ikũgeria rĩngĩ gũita gĩko mĩgũnda-inĩ yao. Tũkoiga tondũ hihi mawĩra mao nĩ maingĩ-rĩ, ithuĩ tũtirĩ na wĩra tũraruta. Ithuĩ nĩ tũkwĩrangira handũ harĩkũ? Handũ haha, ongo thirikari ya Murang'a nĩ ĩremetwo-rĩ, na magoti marĩa tũrutaga nĩ maremete kũruta wĩra-rĩ, rĩu ithuĩ nĩ tũkwĩrangĩrĩra itũra, tũtigwĩtĩkĩra kũrangĩrwo nĩ mũndũ. Kwĩrĩkanĩte atĩ gĩko gĩkĩ kĩrarutwo kaunti iria iriganĩtie na Murang'a, na indo iria ciraitwo mĩgũnda-inĩ ĩno ĩratiga aikari marĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ya gĩthũri na mũtwe, kuona nĩ gĩko kĩa mĩthemba yothe. Na rĩu kumathokire gũkũ nĩ ũndũ wa ndogo ĩno, niĩ nĩ ndarwarire gĩthũri gĩkĩ gĩakwa nĩ ũndũ wa ndogo ĩno ya kila wakati. Ndogo ĩno mũrona gũkũ ũguo ndĩthiraga kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ gũkũ ngi. Tarũ gĩthi gwakwa metha-inĩ nginya nĩ thambĩtie nginya nyũmba. Rĩu aikari aya maugĩte ikinya rĩa naihenya rĩaga gũkinyũkio mekũrogota gĩko gĩkĩ na gũgĩita harĩa thirikari ĩraka kĩara gĩa gĩko, gũkũ makĩmenereria atongoria kumana na gũkira kwao, kuona marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe gwakwo gwa kĩara kĩrĩa kĩrĩ mita nini tu harĩa gĩko gĩkĩ kĩraitwo. Tarĩu harĩ takataka ya ngothi yumĩte na gũkũ Thĩka ĩgaitwo haha, rĩu kũraura kabura ta kau karaurire hwaĩ, ihana tarĩ kĩndũ kĩruge gĩgatokoyanio ũguo. Mũrukĩ ũrĩa ũrauma haha nĩ uhondo mbaya sana. Mũndũ ũrakuĩrĩire haha nĩ ndogo, nĩ kũhotwo nĩ ndogo. Ningĩ tiga takataka haha nĩ mũtitũ, arĩa moĩ hĩndĩ ya mbara kwarĩ mũtitũ. Haha nĩ hatuĩkĩte mũtitũ, atĩ ona no ũragĩrwo harĩa barabara na gũkĩote ũhana nduoneke. Mwena-inĩ wake MCA wa Kĩmorori na Waicagaki makoria thirikari ya Murang'a gwĩka mĩtũkĩ na gũtuithania thĩna ũyũ mbere ya wehĩrĩirie. Government mũgũnda wa mbere kũigwo haha warĩ wa kaburi na waigĩtwo nĩ Canada Investment wa gũthikaga andũ arĩa matarĩ na mĩgũnda na arĩa matarĩ na hinya. Rĩu ũmũthĩ andũ hena andũ mathikĩtwo haha na nĩ njũĩ gũkũ andũ aingĩ matikomaga nĩ gũthĩnio nĩ maroho ma andũ acio mamarekereirie arĩa matwarĩte harĩa. Rĩke na mĩtũkĩ ĩrĩkie kĩganda gĩkĩ kĩa Gĩkono nĩguo kone takataka iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩitwo kũrĩa thĩinĩ na cikorwo cigĩtuĩka nĩ cikũgĩa na benefit kũrĩ aikari a gũkũ na andũ arĩa othe megũkorwo me bũrũri-inĩ wa Kenya, makorwo makĩbenefit kũringana na kĩganda gĩkĩ na kũrĩa gĩatuĩkĩte gĩatanyĩtwo nĩ gũkorwo kĩrĩkĩte. Oho mũingĩ nĩ wĩirigire mĩgũnda yao nĩguo kũhingĩrĩria gĩko makĩria gũitwo mĩgũnda-inĩ yao, gũkũ arĩa makoretwo makĩona ũboco wao wa oro mũthenya kĩara-inĩ gĩkĩ makĩhoya gũkaheo wĩra kĩara-inĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kũrĩka. Teno kĩnyo ta gĩkĩ gĩtetwo haha ũkoya ũgekĩrĩra ngũrwe yaku, ona rĩngĩ ũguo gĩtemba nĩ ũcemanagia na gĩkeki ũkona ti kĩũru kwamba kũhihinya. Koguo gũkũ ithuĩ tuonaga wĩra na tũgaikara tũhũnĩte. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. By the way, Minyore nĩ yathirire na ndona Minyore handũ. Haya, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩrũgamire na kuo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti. Ũũ nĩ thutha wa makĩria ma ahũri biacara 500 kũrũrũngana makĩmenereria kwĩgwatĩrwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ thoko yao na kĩrĩa kĩgwatĩirwo rĩu nĩ andũ kĩũmbe. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio ĩno, makiuga atĩ rĩu mena hahũ kuona nĩ mahetwo nginya notithi ya kũhamũrithio nĩ rũhonge rwa Kenha. Ajiko akoragwo kũrĩa Kiambu. Nĩ ahũri biacara makĩria ma 500 itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marũrũnganire kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũthararia mĩhang'o ya biacara makĩmenereria kwĩgwatĩrwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ thoko. Ahũri biacara aya maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wao kũheo notithi nĩ rũhonge rwa Kenha ya gũkorwo mathamĩte kũrĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara gũgĩkinyĩria tarĩki 30 mweri ũyũ. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mũgũnda witũ nĩ tũĩ harĩa ũrĩ na nĩkĩo mũthĩ tũiga tondũ tũhetwo thikũ thikũ nginya mweri 30 nĩ twĩrĩtwo nĩ Kenha no nginya tume barabara-inĩ. Plot number 682 no mũthĩ ũthomaga current map irathoma thaa Kĩrigiti market
Makiria mahuri biashara ngiri igiri nio mekũhutio nĩ waki wa barabara ĩno kuria maugĩte nĩ meharirie gũthama kũhe kanya waki wa barabara ĩno ĩndĩ no mũhaka monio handũ hangĩ ha kwenderia. Tũcoke tũrerera Uhuru tũmũria atĩrĩrĩ nĩ ũragĩtwĩkire wega mũno nĩ kũririkana kĩrigiti na ũratwakĩra kĩharo no tũgũkaĩre tondũ tũkuma haha barabara ici twaragĩra rĩ tũkuma tũthiĩ kũ mũgũnda witũ wĩ haha nĩguo ũyũ weoeirwo nĩ andũ nĩ gũthiĩtwo igoti-inĩ na cira ũgatuo na makerwo mehere ithuĩ tũrenda tũcokerio mũgũnda witũ. Maugĩte angĩkorwo matikuonio handũ hangĩ ha gũthamĩra nĩ mekwĩyoera mũgũnda wao kĩa hinya na marũgamie waki wa barabara ĩno. Kama hatujengi hapa Keni hakuna barabara itajenga pale. Barabara haijengwi kesho, si ni kweli? Ihinda-inĩ oro rĩu ahũri biashara aya nĩ macakaĩte wagi wa cioro cia mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Twendagia andũ ngĩnyua gacai ndũkane gwa gũthiĩ kĩoro gũtirĩ cioro ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ tũkoria atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ aikari a gũkũ rĩ tũgũtũra twĩroreire maũndũ magĩkwo. Nĩ morĩtie thirikari ya Kiambu gwĩka mĩtũkĩ na kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona ona cira ũrĩa warĩ igoti-inĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ watuithanirio na gũgĩtuĩka mũgũnda nĩ wa thirikari. Ta handũ haha rĩ haha hakĩtwo nyũmba ĩno rĩ haratũrĩte hairigĩtwo na mabati na hagekĩrwo X nene mũno hakandĩkwo County Government of Kiambu na rĩu rĩ gũikaranga ũguo rĩ tũronire nĩ harutwo na hakwo. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ wa